Kiaria hindi ya kuheana uteithio wa mbegu cia kuhanda mwena wa Ngũriba kaunti-inĩ ya Kiambu, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro augite wagi wa mawira hamwe na kwambatira gwa thogora wa muturire nikuo gucungiriirie Akenya aingĩ magumirwo ni ng'aragu. Tani 105 cia mbembe na ingĩ 14 cia mboco nicio igukorwo ikiheanwo kuri wadi 60 iria iri kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana akiuga matanya ma thirikari ya kaunti ni kuhura njeki murimi munini niguo kuongerera magetha ma irio, na ni ikuheanwo gatagati ka umuthi na muthenya wa Jumatatu kana muthenya wa Jumaine. Augite thirikari yake ni irageria na njira ciothe hari gukuria mbeu njithi na njira ya kumahura njeki thiini wa urimi. Mbembe nini nete ng'aragu tondu tene guku andu maturite amwe anake mathiete kuiya andu magecereria kuria no rigutire ucio korwa wi muingi wa mbembe ni gukorwo kila mundu ena kindu giothe gia kuria. Nduka-ini tutithia muno tondu turakona mbembe turathi guthia mboco tukaruta nyumba tukarugira ciana citu. Kuringana na arimi aria mamukirite uteithio uyu maugite maratanya mbegu icio ni ikumahe maciaro mega na ningi ikorwo ikioya ihinda inini hari gukura. Ndahandire ĩka 1.5 na ni irahotire kuhe gunia 9. Mboco nayo ni iraumirie muno eretagwo ya Kibu na ni irandeithiri muno ndirahota gucokia ciana ciakwa cukuru. Na mbembe ici ni njega itihana iria tuhandaga tondu mbembe ici itiriagwo ni tonyoni iyuragia nginyagia muico. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.